oro na githithiko ire igwenda kwira ati ni wega ugaikara ukimuririkanagia ukamwira acia angi ni muingi wake wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki no ukamwira mumeja hau immediately ahurirwo mbica bonetini ariga thoci wa ureirwo neutralize ni tume ni tume ndithiturirwo onawe ukuhurirwo umuthi no karore kirite atia karaka gwaku kwe guoteo ai bize cia road trip agikona mutumia utakuga guthii road trip ri no age guo muthemba ucio no age road trip ndithiagwo na ndera no age ndithia ona nguo cia kanitha asa utire nguo ngikira kanitha iri ya road trip kwanza icio cia guthii ikihuragwo mbica ndiciona guku mitandao-ini ukona icio cia macani-ini niguo ndungiona mundu huritwo na ndera ni nguo ihuthikite nini muno mamekaga sure ati nguo ni nini material ire ihuthikite ni kanini ni ka material kanini muno niko kekite atia kahuthikite riu angiko ni wakihikire ri riu ngithi ndukana ni kwaga ira muthuri na ikwira kiume riu tuthie uhuru ugutigirira ati nigetha neutralize mbica icio wina cio uthie wikarira bona ti uhengere cithania maguru ira cithania akoragwo etia kamutura na gacubare na gwa kamore ewe muthako agikija aratheca uguo aimanaga na mutumia waku thutha mutumia ena mbica nake caitani ena kiria ena mutura na gwa kamore arare na tuthi atanyari werorere muthako safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata Kihomoka kwa John Di Mathew rwimbo rwitagwo Njata Yakwa yes a nice song yes especially hindi amuragitwara na mugakiguizania wega wakimwiraga riu we niwe Njata Yakwa na niwe rubaru rwakwa aciangiri ne muingi wa gathagu iyo no kono ukimaiguaga na no ukiragwo na no ukeyagwo mucheni ndi ukinyagirio ri ucio koragwo wiki muingi wake wa gathagu yeah, it's good to keep on confirming this to her along the way tondu ringi na ringi ni ugikoraga ati nake Saitani nake ni agikite ati muno ni arutaniirie muno gutigirira ati kihiko kenyu gitineka atia gitinarugama otarwo na he mundu gwanjiraga akanjira ndimwe ni merigite gukorwo mena andu manyitanaga no mwanake ni anake magikoragwo makiri oho ni wakiona rika ria karuri thindo akiriona anake acio mena tuindo tunini mageciria atiriri na anake aria angi no tumane thutha oro uguo musafara tuthie na ngwicia kaundu kau ni ukonaga muno road trip maimane uguo thutha atia o kahora riu ri no akimenya ringi ukiri na mutumia mucie group te ori ndungi kimurehe ithe tiguo ukinyitana na anake aria angi mugike atia mugithie na mundu atie kunjuria ungia kumutwara group ini yo niki mundu aikarire akamenya kana ko wina ke mutware we ya road trip waje tu maundu ma guthomithia ya road trip maundu ma guthomithio na muthiro road trip waku mutumia ithe no nguona ure magethie ona hatari na maundu maingi na in fact ndari ati road trip ya guthie ati na kurara ndari road trip tu ya guthie toranyona andu magithie na guku kwa macani kana kuria kunginyonaga andu magithie nyona andu magithie na gukore polo na kuwo guo road trip mugathie mukihoragwo mabica na guku guo barabara-ini then it happened gatagate gacio na nduwe kaingi na kaingi andu acio na ori tondu matiuragia kwa nyina kurairwo nuri negere makua nginya indo cia gwika atia guthie makihuthagira na riu magithiago magikaga atia makirugama makihuthagira makihuraga mabica na andu ikandu ka muthemba and they went and came back no ni kwari bica nyingi muno ciakire atia ciahurirwo na ni makuaga nginya bluetooth ndwika no bluetooth niki ga speaker karia ka connectagwo na thimu gakaina ndimenya getagwo bluetooth niki no njigua ndu kuria ati no he mundu ina bluetooth ya
itondo most rero huthagira bluetooth ya thimu ya speaker kau nigetha kaine dibeya gagira gatumire getagwo bluetooth ne natural ni tari uri tore ari okire riako so along the way magithie magikenaga uguo makenaga and amacokete tene okindu mathaa matha igiri na muthuri ucio kana mwanake ucio agicokera mucii na ikira mutumia how it was and all that along the way bica ici wonaga ikihurwo ri ukoraga andu aria mwina utondu ringi haketagati gacio kena arata ni ahiki ni mutukanite kwi bica marathie magetirania na ngari makahurwo ki bica uri na ingi ni wakimenya aria magithie ringi tariu na kuria kundu gwitagwo ri muru kana na kuu kundu gwitagwo atia erio ya ri muru ni ukoraga nigetha bica iyo kiume wega ri ni harabatara muhiki ucio akorwe ngari iguru either buti-ini aikarite bonnet-ini anyitithanitie maguru uguo niho marahuranira ki marahuranira bica riu mahuranire gwa karabu uyu bica ngari-ini yake tondu ngwicia yake ri njega makihuranira hau ya karameni uyu niho mahuranaga alakioneka namba matakeithaga matakeithaga and it almost cost him his marriage tondu icokaga ikaposto na andu aingi tiga riu ni ta muthoni mapostaga bica Facebook ri bica nyingi cia andu angi makoragwo mehori maitipostagwo Facebook aca Facebook ni ya old timers ni old school icio cikiraga nyamu cietagwo Instagram na iwengi hengi TikTok ti aca ona itingiraga kuu muno ni kiria ni riku wengi muthoni na threads ni app kuu ni kwa cikiraga tojigwa kuu tu ati ni cikiragia mbeca ona itari na kiria itari na comments gwiciria mwene Instagram ono ucio akaiga muno yagira muno ni ikirio $4 ucio ndagira muno ni ikirio $4 ucio nginya itari comment itena moro iki suka bagi ndari mundu eroragira nduri ahikanirie no menyaga uri no amenya cikitio kuma Instagram-ini nikuo ciari and then the lady came home na bica iriku icio niambie huyu ni nani na sawa mlikuwa ulikuniambia mnaenda road trip na maboys huyu ni boy kwa nini au nakubali akanyage bonnet ya gari yako na kwa jaga ikarira ukoria tiriri mimi Kimani nishaikaria mimi bonnet ya gari ni hata kusogea kwa hiyo gari unasemaga nitaboda na ithe nduragia gite-ini ya mwena wa left na gite ho nduragia riu muikaririe nginya bonnet niho muikaririe azoka kahengerecithania maguru na hengi ningi huritwe buti still gari yaku ni gari nigetha bica yume wega na riua arahurirwo hau nigetha oneke ta bica iria twahuragwo hutĩtie kĩrĩa KICC ciarĩ gathũrũ mũndũ mũthoni ndakorete icio na nĩcio ciarĩ nĩcio atwaragĩra mũhiki akona ndũrĩ njenje akamiga albamu-inĩ yake haya mbere ũhutĩtie KICC ũguo na akamĩandĩka na gũkũ thutha my love thendo kuona rĩu icio nĩcio mbica iria ihũrĩtwo na nĩcio mũtumia waku akũrehera nĩcioka nacio akũria icirĩ haya ndirakĩrega mũrarĩ road trip akorwo ti ũrarĩ na ũyũ rĩ we nginya mbica icio ikĩhũrwo na ndũramenya tondũ rĩu rĩmwe mũrũrongo wa ngari mũrathiĩ mũkarũgama we wĩna maboys kũrĩa mũkĩarangia aya nao nĩ mbica marahũra thendo kuona na ũndũ ũcio nĩ ũgĩkenagia mũndũ mũno especially mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ ũkũmũkenia mũno thendo kuona then ũrareherwo mbica icio ukerwo atiriri ni explainie kama mtoto wa standard 2 ukorutia ukwaguinaina iromo niki ni ukuinaina kwaguinaina iromo niki ni ukurio atiriri aigakinya kuhurirwo ngari-ini yaku ri na huritwo ari wiki ri ona muri wa mbica ino ingiaga kuga niwe niki that's how the devil operates tone athikaraga agithukagia ihiko na we ndwari na ruu we no guthii wathiite ona we wari o wiki ona no kona ndwamenyire kana mbica icio ni ciahurirwo we tondu mwe kuria riu na maboys na andu we wi hau ndramenya kana mbica ni ireka atia ni irahurwo and then
ukareherwo nginya kiria na ngari na namba na ndungikiuga ati ni AI kana ni Photoshop ndungikiugira tondu ni roneka wega na mbica ya kuhurwo na githe thiko iri gwenda kwira ati ni wega ugaikara ukimuririkanagia ukamwira acia angi ni muingi wake wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki no kamwira mumeja hau immediately ahurirwo mbica boneti riga thoci wa ureirwo neutralize ni tume ni tume ndathi nduhurirwo onawe ukuhurirwo umuthi no karore kirite atia karaka gwaku kwe guoteo ai bicha cia road trip agikona mutumia utakuga guthii road trip ri no age guo muthemba ucio no age road trip ndithiagwo na ndera no age ndithia ona nguo cia kanitha aca utire nguo ngikira kanitha iri ya road trip kwanza icio cia guthi ikihuragwo mbica ndiciona guku mitandao-ini ukona icio cia macani-ini niguo ndungiona mundu huritwo na ndera ni nguo ihuthikite nini muno mamekaga sure ati nguo ni nini material ire huthikite ni kanini ni ka material kanini muno niko kekite atia kahuthikite riu angiko ni wakihikire ri riu ngithi ndugukora ni kwaga ira muthuri ni akwira kiume riu tuthie uhuru ugutigirira ati nigetha neutralize mbica icio wina cio uthie wikarira bona ti uhengerecithania maguru ira seithani akoragwo etia kamutura la gasubare na gwa kamore ewe muthako agikija aratheca uguo aimanaga na mutumia waku thutha mutumia ena mbica nake seithani ena kiria ena mutura na gwa kamore arare na tuthi atanyari werorere muthako erorere ki muthako erorere game aigua mutina hotana ri agakena muno aigua riu ni tomorrow is another day maka neje makarokanira agikeigua ningi ni kwahana ningi ta kuroka undu ri agathie murakaru muno muno makeria akiuragia mutumia ungihenio atia na akamekaga cua undu ucio mutumia ne uririkana miaka ingi 40 40 mbica iyo ndikauma mutwe-ini wake ndikaima thiini wa mutwe wake ona ungimura ni tutharie mbica iyo tondu mbica iyo ndiri handu ndirahutikana nayo ona ni agakira akurie ona no mukire uguo mukirite uguo igwe hindi mwakira wigwa theka akuria atiri ndie by the way ndie ira wangare ndigagwo kana nie twi nawe nike ningi negiraga akakingarigwo muno kana nie twi nawe uguo ni gwambagia ndeto tindeto ndirambiriria niki riu niki gukira kurigwo ni kuga ati uguo ni kurigwo tondu nie maria ongereirie ri ona ko ni mundu ungi angeitire tene angeitire tene andiragoca Ngai ati ciana ni irikitie thukuru turi o hamwe koigua kwa ati ndirikana mabica wahurite na guku macani-ini riu ni ndeto iriku wacoki ndeto ni cia miaka twendiaga ki na githe tiwe wahurite nie tinie ndahurite na ndokire ngiku explainira wega tinie ndahurite na ngiuka na tukiaria na ndeto icio githia riu ni ndeto iriku thutha wa miaka 20 kindu ona no kwa andu acio ni makuire no niwe unginjira kana ni akuo niwe unginjira kana ni akuo ona no twacoka kuona nake niwe unginjira kana ni akuo dunia matiriganagirwo they never forget ona agigute akuririkanagia nginya kau ruo ruria ungereirie kaigua kwa ni uririkanaga ndida wa Njiko umite aho gathii ukandiga ugathii kuhurira iritu mbica ngari-ini ni uririkanaga ithi to mwathani ihu riu ritaumire na Wanjikũ cio kihikare we niwe wa mbere ha gwita ati athuri ati muke athuri aratakua ni bakuona matinda magiuka ingo Wanjikũ nginya ni aikite uraririkanio ena nda yake voiku serio ke amuragia na stress tere Ngai ati ni atomorire ati ona ndeo ndeumire tende ndeumire Ngai no gicoka uikare haha
uikare ati kuracirio na mugitigana nä gå tigana divorce-inä aigaga maå ndå marä a muonete nä irredeemable na kanä indo ingä ona nä imaga na mbica ta icio ci evidence ukarigagwo miaka 27 atåire nayo thimå-inä ena mbica yo thimå-inä kana amä rutithirie na akä mä tua kä rä a akä mä iga handå ta kamion wå iguage you may now turn to evidence 1-3 1-3A evidence 1-3A ndio kana niguo maugaga kũrĩa igoti-inĩ niguo njuaga makĩra ũkaigua andũ othe maeka atĩa ma Philip kĩrĩa jaji na kĩrĩa na mawakiri ma Philip wakiri waku ũkona igĩrĩra macicio haha arora mori ĩyo 20 years later ĩrĩa mbica ngari igũrũ 20 years later iwe mwenye akaiga atiriri uyu agwo guteo na ndio wakiri waku na ndio wakiri waku ate my lord I would ask this court to dismiss the evidence this is not agado admissible in this court ukaiwa ojaji ucio wakiri ucio ngina akaiga no maundu maya turamonia jaji nigetha monanie uria kuria thina uyu umite it's a grave mistake na no igwe okoro wi hau igwo gitondu witagwo Mr M nake Mrs W ukaigwa Mr M do you recognize that photo no your honor is it that you don't recognize yourself at that age or you don't recognize the other person on that photo? Your honor, I need to present the photo in this court and say it is a fake photo. Your honor, in those years there was nothing like a Photoshop. And your honor, this gentleman is taking this court for a ride, wasting the court's time. A harsh judgment. And in my petition, this marriage is beyond repair. Yes. Yeah. Na akaruta mbica akaiga muno na akaiga wari miaka igana. Wakiri ucio no mwikarite miaka igana kihiko-ini. Na akaiga ne part. They had just been married. Ne part. Yes. Ya kiambiriria gia gikuo. Kia uhiki gia kihiko kianyu. Hau no kiambiriirie. Njina akira akona Mrs W hau uria hinyiririkite na miaka yake. Yes. Wanyita. Akamuiguira tha muno. Jaji akamuiguira tha muno akarigwo andu maikaranagia na nyamu niki. Jaji ararigwo. Alikuwa especially jaji mutumia. Arigwo andu maikaranagia na nyamu niki. Andu wena ukorirwo ri nyamu. Yo animal. Yes. Asante sana na None taitaro nawe ngaratia ukorwo ngithoma payslip yakwa ngoretwo ngiona thina uria kwagiriire ndi waigire wonde wega payslip yakwa ngoretwo ngimirora wega kona tari maitho makwa matarona wega niguo yathie ndirera ndagitari atiri eka yamuke hau ngoretwo ngithoma na ndirakona wega no your organs are shutting down. So the years are moving. The organs shut down. The organs are shutting down. Slowly by slowly. Ni ungirona wega tiga ni mathina maria mekuo mama ni makurehera mama ngi maretwo ni thirikari ino. Riu ni kuraihu kana ni gukuhio tarona ka ni guothe ni wega muthoni amenye riu ngibatara guthoma ri ni uria handu ha guthomera ri ngatwara thimu mwe na kiome ngabitwara riu wala mbia ngitara ri ngitara mbia ndeithite riguo no ngia ndicitarire haraihu riu we ona kono mathako maya manja wa bururi maria mathiagwo ri ndungithie Olympics ingithie Paralympics riu we no uthire Paralympics to ndigiteng'era andina miwani utangihota kuruga ngerwa ungimenya hanaki yes ndukimenya haria ngerwa iri riu no nginya wikire ki miwani no nginya wikire macicio
na ndugakimake thina ucio winaguo ni uthiraga uriku ucio winaguo wa maitho ni uthiraga ndari na ndagitari mwene ri ni aranjire tutingicoka na thutha atiriri na kuria ndagitari no nditigirite akuhingagira njohi ugacoka ukamukora kirabu akenyua koguo ri ucio wakwira ati ndigicoka na thutha no thire na mbere thina wa maitho ni uthiraga ukenda kuunina bata tu ni gwitikira gukomaga tene jigua wera tu gukoma tene uria muigai wa njoroge nakuo nguria atiriri uria muigai wa njoroge ni hinda ririku turiria gukoma tene na ni gwitikira gukoma tene na gukira tene ugakoma tene ugokira ki tene ugokira tene uhoro wa kurara ukiurura utuku nduma niwe kuninite hinya uria muigai wa njoroge ni gukwira ni kugeria gukura maitho makiri ugemugeria gukwira thi makwa ndiikiraga hingo ciothe kuma ndatiga guthie ki utuku uthie utuku riu ni wamenya riu ukimurikwo ni ngari utuku anga ciathire ciaikurukire no kigeria ukiona utuku kora gutari na matawa macio kugeria kuhinguria maitho muno kuhinguria maitho ukahuthira utheri extra yes riu no nginya tondu ona ngirobu ri njiguaga ngirobu ikoragwo itaritwo makia na mahoria gutire mundu ungigwakira kindu gia gutura aca ngirobu ni iri makia na ki na mahoria na nikio wonaga aikaro kaigua kwerwo atiriri ndirekire atia niraheire na ndina kwenda kiria gitagwo signals kana ki no ici cia riu ici cia kiria ri ciitagwo ndu ici cia LED nona nä raguruka kĩundu kĩho ukona nä rakia kahora ngirobu ĩrĩa yarĩ kuo tene ya Philip rĩ wakagia ĩgakia ĩgacoka ĩkahora hau ĩkahora hau I tend to think it's the same now with the eyes and you are telling you that your days are numbered. No, I leave. No, you should write a view. No. Nikirandikira wiru supposed to write a view ati na wakiri haha wandikira kiwiru ndowe twandikira ciana igethua igekua uyu wa muico ni anea no kwa mani saimo uyu muraihu ri etagwo Jedeni ni anea ngoro ni anea no kwa muthoni ria kamenya uria geka nake matitiganite muno na miaka atura ndirikanaga ruciaro rwakwa rutikana uke agika undu wahota kuona thina wega ri ni wega wikire macicio ukonaga thina uria wikite atia ukite ti thina gugukaraga uguo kingabura ukathitukira wiha ndurawona wi kuria we thina waguo kuondera ukuria ni ugika atia ugiuka warandi hau ri ukamenya uria ukundirura guo tondu wikire atia niwonire pole sana kana mundu ekira macicio aragwo atia muthoni mundu ekira macicio aragwo atia tugira mundu kiwara mundu aragwo atia muthoni ni kuigua kare kuona wega ni no ngikwirire pole sana ni ugwika atia ni kuona wega ni ugukiona wega ndukamake no riu we ni wabatara ngai muingi ri miaka riu akire nyite hau athi ndagitari akwira ati thina wa maitho waku ti wa kurwara niguo no ni ukaga na with the age ndugeciria ati ona ithuĩ tũtirĩ na mathĩna macio nĩ mbia twagaga cia gwĩkĩra manyamũ maya to njiguaga nĩ macokagio ngaripeanga ndũaga mwaka ũgo mweri nĩ o mwaka mathiaga gũcokio tarĩ license nĩgetha ũkaheo mangi ndarire nyina mbũrũ gwa kĩnja tigana namo kindu turacokio mweri ugacenjerio ri o mwaka ugacenjerio mwaka kurigana haria wa moera uroya ta license riguo riu muthia ukarigia maria mago maigana gitina gia cuba no mohagwo na muguco mari masiku mohagwo na muguco kira guku thutha riu hindi yo tukurite riu no nimo tukahoyanaga raya majitio maku ni ukire na maku maya makwa mena kevi anyway, karibu sana. Asante sana. Thank you. Nimetambo
Sasa alikuwa ananiuliza what is wrong with men. Na ni ndamwirona ni nona mo kumenya what is wrong with men, because sometimes it comes down to now the choice that you made. Yes. Yeah, when it comes to the man. Yes. Yeah. Ekujiraga ati ena muthuri mwanake ndio kumwita muthuri ni mwanake maikaranĩtie nake mĩaka 3 3 years. Yes. Na amukorire ena kana wanyita ena kana na amukora ena kana ri kana gaka gakoretwo magikarera hamwe no matikaigana kuongerera kangi koguo makoretwo na kariku kana kau amukorete nako and comfortably muiretu ucio akimove kuma kuria ikaraga agithii gwa kaderiku gwa kadeno makoretwo magikara nake rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩrĩ makoretwo makiprepare tondu mwana nĩ araingĩraga kĩ thukuru nĩ araingĩraga rĩu thukuru akoretwo tũrathi tũtũ twĩtagwo tũnatharĩ tũtũ twakĩrĩa nĩ waciona ECD ici cia wa matangi nĩ waciona kũu nĩkuo akoretwo akĩrĩa karĩa itumbĩ kũu tarĩu kwa matangi nĩ marĩaga itumbĩ iria makanyua karia kũu na cũrũ nĩ ũndũ cia mũthemba ũcio agĩkoretwo kũu no rĩu nĩ arakinyia ihinda rĩa kũingĩria kĩ cukuru mwana thukuru the guy advised the lady ethe thukuru hau vicinity na akimwethere thukuru a private school. Yes. Wanyita na arakimwethera a private school etari kuraihu na akimwera maretio kuma ati omweri wa 11 tondu mweri wa 11 niguo methaga thukuru na agikimurehera akirehe nginya kiria akirehe nginya mahitaji indo iria irendeka requirement nigetha mwaneke atia aingire thukuru January nigetha akioyo na atonye thukuru na magikeiguithania mbeca icio itiokaga mbeca nini tondu nĩ iroka kindu nigetha mwana atuike nĩ atonya iroka kindu anga 31 anga na 900 around there mwana nigetha atia atonye akiwatonye kuma mweri 20 ri mweri wa December ri kamujeci ucio ndarioneka na nĩ mamuvete ini kamujeci ucio ndonekete na tina ri araria na andu amwe yageire na second thought second opinion nĩkĩina ino agothomithia mwana give that no ona tike kana kino rĩu rĩ na abet ari accent ni undu wa last razokera thira I don't know. Yes, I don't know because ona mutumia ucio araiga atiriri ni araria na andu amwe koguo ati ati ni mundu ati wagite tikora orite ni kuhithehithite ni ahithite na umenye atiriri the thing is mamuvire gwa kadeno koguo nĩ ta kũhika mũtumia ekire atia ahikire na ndĩ ahikangĩte tondu wona rĩu mwana ndĩakinyĩte handũ ha gũthiĩ kĩrĩa thukuru rĩu rĩ kuma mweri 20 December ĩno na ũmũthĩ nĩ mweri cigana 6 tokwaragia na mũtumia ũcio anjĩra wona wakinya kũu mĩtambo-inĩ rĩ wĩreng'ania na tondu ndingĩhota kũmũgweta rĩtwa rĩ no nĩanjĩrire ndĩmwĩre agĩe ahead na ndimwire atiriri na ndimwire atiriri ati ori metiketie Ngai wi muoyo na Ngai wa ihinda ringi matigukua ni undu wake kamwe that's the spirit. Yes that's the spirit wanyita tondu riu ri marari ate meharirie nginya gukinyeria mweri 20 kurari ate tugikinya January ni kuriha maundu maya kuriha school fees ya mwana kuriha uniform and all that mwana ajoini thukuru na matigire mambo era nginya mambo ire nginya requirements koguo even the school to an extent maybe is expecting them. Yes, now thukuru ucio ri no korwo wetereirio mwana uriku uyu mwana ucio nake kamujeci ri ni athikiria marima ma ngari ako chini ya wamba arahia na sinokeo erutete mutoriro era kamurangi agekira karuo arutete kamurangi iguru ria mai na macicio ma mai etereire ground
It's of 10. It's of 10. Yeah. No kuona tare alasti mwana kianyitetwo niyo. No rĩngĩ na rĩngĩ rĩ. Ona ndũngĩmĩta lasti. No niĩ nĩ njua rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũtonyaga kuo wĩna wendo. Ona wendo ũcio ũgakorwo nĩ wendo genuine. No gũgatagatĩ-inĩ rĩ ũkambia gwĩka mathabu. Waiguĩte mũndũ weraga mũndũ fanya hesabu. Akambia gwĩka mathabu akarigwo atĩ ndambĩrĩria na thutha nĩkĩ. Ndaiga gĩkari mbere ya ngunda nĩkĩ. Nĩkĩ gĩgĩtũma. Why? Why? Ande ndetwasa mane na mundu ni mane ndimwendete. Yes. Na ngamwenda muno. Yes. Nake ni njui ni anjendete. Yes. No riu ndambiriria guthula guthomithia. Wendo ucio akuhumbira maitho. Ukakuona nginya mwana uyu na mwana uyu agakwenda onawe ukamwenda. No akinya haria ri gacaitani gagoka gacaito. Gagoka gagatonya thiini waku. Gakambia gukuria atiriri na kai kweli thogwa gutwarire tu thukuru. Akiri ciaku ikorwo cigana mbiriguri. Na gatika mangia kugoreire gatego. Tika mangia kugoreire michuno eri na gicogo kimwe. Ukire murimi munene wa nguku. Ithe ndukire murimi munene muno wa nguku. Agirira kwira ugu. Agiri wira kwira. Yes. Igakibia ukuria atiriri. Mwana uyu ri kwari uhoro wa mari ndio wambia ku-invest nake na maundu ma githomo nitiguo umeanza ku-invest na yeye kwa mambo ya masomo mwana uyu ri ugikamuthomithia thome wega ri na coke tuike mundu munene ri nikeke kagiria na nikeke giria auge ndakui auge arenda ithe momuciari timo moreri yes ndokirete uguo na mucuba uria witagwo wakire mucuba uria koragwo coretwo muruthi ni uriku pirisina wira pirisina ne okirete nayo andu mari cia ndirwe borerorera kana mubira akiri cia kuirathiuruka cie kou ugatua cira na ngoro emwe ukaga tondu mundu ucio ni ndiramwendete ri ndikumweka matharau ndiguthii kumuingata na ndirahota nejua nie ndihota guthii kumwira ndihota guthii kumwira kiria ngwika ni nguthii missing in action na nyumba ĩyo mari ni nguriha mĩeri ĩngĩ 3 matekumenya matigoga kuingatwo ni landlord na kethere mwana wake gucukuru na cokia mwana guithe oke twambĩrĩrie rĩu fresh hero rugo saitani akwira ugatema mundu mwega ma ukauga turetha kairitu kanini gatari ugwetha kairitu kanini gatari mwana ati ugate mundu mwega ati ni undu wa mwana na ni akwendete imagine na muraikara thi mukavangana tondu mundu muranginya handu mugaikara thi mukavangana ri tondu ndimurie ndamuria atiri ni muruaga aca muraikaraga ati no happy is a good man he's a good man no koguo mutumia kwira somebody is a good man and he is good then he is good tondu atumia matiwe kuhithirira tondu ona kiria ngereka ri ni kumucambia muno ni undu wa machungu ma gutigwo nyumba riu kiria murakaria biu ri ati ni aroya thimu cia andu amwe nowe yake ndaramuoera hachukui na ngwicio na thimu atoi ri ndangioya na kana aramenya uria urahura no akorwo ahuthiritwo ta proxy thimu atoi thimu ni umenyaga kana mundu ta proxy ukamenya uyu amwira ta muhurire ni aroya cia andu ao ukiaria na mukuru ni ati ndiraigua ati ya mami ati ndore gwaku ndire kuwa mami niki kurathire kenjuge mami ona gutiri undu uthiete ati ucio munene nie no kugia ndirageire tu na kindu gitagwo weru wa meciria na riu tondu mundu ucio ndimukite nake thabari nyingi hana mugoka na tukaria nginya na inyuĩ ri niguo na ukinjira ucio riu niwe wacagura niwe mutimia ri ona riu nowe mami no kautiko ona riu nowe no kautiko what do you do? What do you do? We muiritu ucio riu kana mutimia no you push on and wait for that good man ugaikara ku agitondu nyumba ndurakiingatwo ri ni agukam round is going to come round ringi ni tore wonaga there are people by the way ona magiciarirwo mwana na nuona ihinda riri riothe ria pregnancy they are there no kana goka mundu ucio aigua uria mwana uciariraga na ararira no uria tarakira na thina wa ruo rwa nyina kwerume manyitagwo ni shock shock literally shock mundu ucio ringi ukamuiguaga irabu-ini aretwo na ndarainuka
wanyita na ndio amwe makija okaigwa mera mutumia ati we koguo we mwana uinukie gicagi we wona hura mwaka wiki atia ucoke ni tondu ni atuika shock na ndiku ati ndamwendete acha no ndaro yundu wa muthemba tocio tondu ona he mundu anjerie ni atukinyeire buriki hau azia kambere tukinyira buriki hau takonda inegene riu na kiriro kiu agwa no mathire magaciarirwo na kuwa reheru maka manene ha the stress terere kabe otari na tuo kota tu nire tu katu akuga especially shock iyo ya gukorwo ati muraikaraga muri inyuere na mundu tu no riu ginya maundu maria mundu ratida mukiaria nake ndagika ciothe all at once ni acenjia riu attention yothe ya uma kuriwe yathie kwi mwana ni athie kwi mwana na mwana onake kunengerwo guo ni ararira utuko undu tari wa experience ati utuko mwana ukaigwa mwana ninge ni aregire kuonga ati aka ni anyitirwo anga ni nyamu iho itagwo koriki imanyita karauga butale guthuka mutwana ni gathi kuigiro karigo gwa thauti kararuta ku aragia kararira gatiaria kauge ni kukuru nyina ni arakwira muthie thibitari mukaga karorwo kaiyugire ukariga gwa gwika atia we na yo ni mweri to mugure anga mai metagwo ata mai maci grape water ndwire to utie mundu kwirite horo grape water we uyu horo wa mugwanugu wakari ugakimira gakware ogogoroka tu na nduramenyerete oguo maundu macio mokaga me shock rĩngĩ na rĩngĩ rĩu nĩ ta maũndũ ta macio ũramenyerete kũrĩha kĩndũ gĩtagwo nyũmba irio cia kĩrĩa mũrakĩrĩa kũu rĩngĩ ona tũkuona tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tũragĩkĩka hau tũndũ twa 2,300 yes rĩu nĩho ũkondu wa 3,000 na 900 at once na ati maundu maria mangi murekaga ni marugama koguo uyu ni undu ungi weyongerera iguru at once koguo ri thini wa income yaku ri ni wambia ku experience that 1,900 ni ciaingira hau ni okira ugeka mathabu ukona atiri tondu ni ndi araingira pipi anga nduri ni ciaraingira anga grade 1 ni ciaratonya ri ugeka mathabu ukona mararikiria grade ki 9 maika kurikia biu nigetha thie university 12 grade 12 ugeka mathabu macio mana ihenya ukona 3,000 times miaka 12 ukwamba weke 3,000 no menyo ni tamu imwe umenya na tamu ingi na gaka nayo ni wanu ni grade 1 yone o uri urabateithia ikiongererekaga ukire wiyuria atiri mwana urarikia thukuru na makiria ma 1.5 na ti waku ri ukwa wetha murangi niki oikire mai na sinokorero ano walaga balbu sitakwata bubbles ikiuma rathimu ciene ni uroya ciandu angi ni uroya cio kamenya we inyo moigwa mwana ni atwarwo thukuru mukanjira no ni ndikumutwara ndiramutwara yes na ni ugothio ikare na go setting table na keringi yes ukimwera riu nie ndirari nguruga-ini gwiciria ni ndeciritie muno uhoro ucio ndeciritie uhoro ucio muno na nie kire ndironie ndeigire amba uria etamu ino nyone uria ngwikenwe guoya ucio ni gukorwo wathira kana ukiambe mukiare na itha wa mwana aingirio kungi tamu icio igiri tamu thiri na kuu ri no chipin kiria ngakorwo nyonete ningi anginya tamu tu sanokarero aikira marima-ini athomithia mwana wake ciendaga guthomithio ningĩ cikĩrĩ hamwe ruo rũrĩ rũkorwo rwĩ rũnina nini wĩnaga nguho waturanĩra gaku hau no rĩu tondũ ũyũ wanu tayari rĩ ona ũngĩkĩgĩa gaku thaa ici na gakũgĩo thutha wa mũndũ wa wana mũno ũcio gagũkĩo thutha wa mwaka ona nĩ mũndũ wa wana nĩ ira tũrakĩrĩ na mũndũ by then ararĩhire 100 rĩa 20 na matirĩ gwake nyũmba nĩ morĩte ti kũra nĩ maitĩka na mateti gũkũ ũguo akĩhũra werũ ũguo arĩ mĩkenereine yake rĩ akenagwo nĩ akeni wanu 20 aranjĩria atĩrĩrĩ tamba ũnjĩkĩrĩre tha tekũnengere ciĩkaci wanauma wanakapitia huku nje njĩkĩrĩre tha tekũnengere ciĩkaci
ego ciara gitigera ki thate tuna no ko mwana ni ingirite wa ni aingira thukuru aingire thukuru maingira thukuru andu menya makirikia sasa na kaingĩ itiagaga ningĩ mutumia ũcio uko na confidence nawe ona ya gũkũhe kana gaku ona gũkwenda makĩria atĩ ũramoire na mwana wa mũndũ ũngĩ na ũrokora mũiyũkie na ũramũthomithia mwana ũrĩa ũkoragwo na arũme nĩ rĩrĩ nau nĩho mbona makĩhĩtĩria na ũkona atumia magĩtũrakarĩra mũno nĩ gwĩka maũndũ manduthu yani akĩambĩrĩria rĩ ndarĩkĩtie ndanyitĩte mũthia aca ndanyitĩte mũthia egũkũ tuwe akene wanyita arugĩrwo ahũrĩrwo nguo akene wanyita kaũndũ kau no arĩiguaga gakindi kanini nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũrĩa tondũ nao nĩ mwaiguo mũranie yo mbere mũranie yo mbere nĩ ũmenye ũrĩa ũũ nĩguo hana ũhoro wa mwana na mwana ũcio ararerwo atĩa na rĩrĩa atuĩka na ona twanaria tũkauga atĩ gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ mwana nĩ oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mena nyina nyina ĩrĩ mũtumia waku atĩ acoke weterere athomithagio nĩ mũthuri ũngĩ na kũu ona ndũngĩhota nĩ hĩndĩ ũkũgũrũka biũ ũrĩigua mũtongoria arũgama ũkaiga ciugo na kumĩra mĩcemanio ona ũtarĩ mwĩte ũkagambe kũu karumane hatirĩ bata ũria mũndũ otene na mũiguithanie nĩgetha rĩrĩ mũkorwo mwĩna no wona ũyũ abangithĩtie mũndũ na akamwĩra thiĩ ũgĩre nginya kĩ requirement nĩgetha twenroll mwana rĩu na kũu ndaramenyeka kũrĩa kĩrĩ nĩehithĩte na ndĩreciria ũcio towe tu kwĩna angĩ ona mekuo na nĩ maroneka ti atĩ ona nĩ mehithĩte acio mekuo no nĩ maregete gũtũma na marerwo mwana nĩ gũcoka aracoka thukuru ona mũikaranagia nake na ndũramĩrĩha mwĩnake nyũmba ni na mwathiathi ũkamũria rĩu tareke ngũria atĩ onawe kona wĩige kĩratũ-inĩ gĩakwa we no ũrĩre mwana wene thukuru narĩ nyũmba wĩkĩre kĩratũ nĩ ũrĩa njĩkaga nĩ kũiganu mwana ũyũ ndĩmũhete rubu abathehendi nĩ ararĩa na nĩ aranyua na dressing nawe menya tondũ nĩ mũngi mwokĩte nake na ndiramenya mũico tũkarĩkia nake atĩa na nĩ njiguaga nĩ maragira ithe thimũ-inĩ tĩjiwe ona tũkarĩkia nake no nĩ mũthomithio coka rĩu atambũra ithe niĩ ndarandambũra niĩ mwana ũcio ngoi wakwa niĩ ngwĩciraga mwana ũcio we nĩwe ũngĩarora wĩbange hau mwana ũcio rora aya angĩ no tũrakĩũrania kĩũria angĩ mangĩ tũngĩgĩa angĩ rĩ twagĩa angĩ hatirĩ na problem no ndĩmũturanĩre tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no rĩu thaa ici nĩwona nowe wĩ wika tu na ndirĩ ũndũ ũngĩ na wona rĩu etanjĩra uga ta ici ingĩtihũka ngiri thate wanu na nĩ njũĩ njambe werorũra gũkũ ũguo akĩnyuaga naniĩ gũkũ ndinde ndĩyohete mũcibi we ĩkatĩ we niĩ reke niĩ gĩa kũrĩa niĩ ndakaga no nangĩ kĩa gũthiĩ thukuru no angakĩrĩ thĩna wakwa ũcio ngwĩre tondũ aroma maigua arĩa matũkĩaria mauga rĩrĩa matuĩka mwanyitana na mũndũ ena mwana wa mũndũ ũngĩ na mwendana handũ hau nĩhabataraga kĩndũ gĩtagwo kwamba kũiguithanĩria kũnene mũno kũiguithanĩria tondũ ũkorwo ũteng'erete hau nĩ ũndũ wa ikeno ni matheri na nĩkĩo ũrona single mothers they prefer being single mũndũ akauga ngũikara ũguo niĩ ti ũndũ atĩ ndiendete mũndũ ũcio ona no andĩti mũndũ mĩaka ĩtano mũtumia ona nĩ egũikara hau agũthimĩre akũrore ona mũtahikanĩtie nĩ akũrora ũrĩa ũratiriti mwana ũcio wake akona angĩhũra kona rĩ ũgũkahũra iteke na uge nĩ kũhĩtia wahĩtia nyau nĩ nyau wahĩtia ndũkendete ndũkendete nĩwe ũkendete gwĩtua nĩ ũndũ nĩgetha ũyũ aikare nĩ ũndũ wa benefit iria ũrona he mũtumia ũrĩa no gwakinya harĩa rĩ andũ aingĩ ona rĩu ũngĩũria atumia nĩ megũkwĩra ũngorani ona ndĩ ũmwe ngoragwo nake nocio nĩ niĩ ndĩrutagĩra mawĩra mothe na rĩngĩ ona nĩ ongereire ingĩ igĩrĩ cia mũndũ ũrĩkũ ũcio cia mũndũ ũyũ ũkaigua atĩ niĩ ũyũ tigo irio tu arĩanagĩra na arĩa angĩ uniform yake nĩ niĩ menyaga school fees yake nĩ niĩ menyaga kũrĩa kuma mũkondoro watarũka nguo ciake nĩ niĩ menya tondũ ndokire nake nĩ kũrĩ tũthuri twa mũthemba ũcio atĩ nĩ amũtengire harĩ ciana iria ingĩ macokire kũgĩa nĩ amũtengire rĩu na nĩ kũrĩ acio rĩu aigua ndakwĩra arĩ wa kari biũ by the way ndarĩ na mwana na mũtumia ũcio na me hamwe nĩ maikaranĩtio na no mwĩrĩte wambe ũnyitĩrĩre o ũguo ndũkambe kũrereke rwambe tũrore gaka ndũkambe kũhingũra we hingo atĩa o ũguo hingo o ũguo
hinga gwakinya nä rä a mwana kå ingä ra thukuru akamwä ra we akabata na good time rä u onawe mbä onawe nä wega å rore ona na nä kwenda wä kä re in my shoe tigo cira å guo ta wä nja wohoro cira wä thä iniä waguo we wä kä re haha reke niä nduä kana niä må hiki waku nawe nä we mani å njä re kana we rä kana we wä tä kä re njä ra nä å kå ruta 40 no rute we reke mwana akarä a niä ndikamuma gä a kå rä a nake må tumia å cio moranä rwo ngoro hau Kenera ngeneia cia Mansai